Karibu sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Gĩcigo-inĩ kĩa Imenti ya Rũgongo nĩkuo mũnini wa President Professor Kithure Kindiki anyitanĩire na gĩkundi kĩa atongoria kuma kaunti ya Meru matongoretio nĩ Gavana Isaac Mutuma igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũnene mwerũ wa rũhonge rwa kaunti no rwa kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET Njĩra Mũthomi. Ũhoro wĩgiĩ wagĩrĩru, mĩikarĩre na mĩrutĩre ya wĩra ya arutani bũrũri-inĩ nĩyo ndereti ĩrĩa ĩrungĩtwo igongona-inĩ rĩrĩ na gĩkĩro kĩnene. Mambo ya security ya our teachers ni muhimu sana. Kwa hivyo kama serikali lazima tuongee mambo ya security mno sana katika the Northern Grazing Zone. Na vile vile walimu wetu ambao wanafanya kazi kaunti zingine mno sana za Northeastern. Retired teachers ya 1997 mpaka 2010 hawalikuwa wamelipwa. Bunge imepitisha waweze kulipwa. Nitakuomba uongee na Treasury ndio hao wazee waweze kulipwa. Lakini tuko na shida kwa saa hii, walimu wa interns ya JSS hawajaandikwa permanent and pensionable. Ningeomba serikali the next lot ile inafanya hao walimu wako kwa JSS waweze kuandikwa. Akioerera ndereti ino munini wa President Professor Kindiki augite thirikari nĩ ĩkũranĩte itemi rĩa bata rĩrĩa arutani manyitaga harĩ kũrũnga mĩtũrĩre ya ciana na nĩkĩo mekereire kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. We are proud that the job groups have now been collapsed and the TSC is here. By July we are expecting, and that is what we have instructed the national office, so that we can have 7 from the 10 which we earned. There is another commitment we made when you came to see the President in State House. And the directive was issued that we get money for promotions of teachers who had stuck without promotions for many years because of lack of money. In this budget, I confirm that we have factored in money for promotions. Initially, the target was 25,000 teachers. You informed the President the number was not enough, and the government now will be promoting 50,000 teachers. Kindiki no ongereire atĩ thirikari nĩ ĩiguĩte makaya megiĩ mũbango wa thirikari wa ũrigiti wa SHA na nĩ maneka ũrĩa mangĩhota gũtigĩrĩra arutani nĩ maramũkĩra ũrigiti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We need to improve on the packages that you're getting under the Universal Health Coverage Program, which is administered by SHA. We need to improve. I know the engagement is ongoing. Maybe from here, I'm going to request the minister to update me on where we are so that we expedite whatever issues that could be remaining can be resolved so that gradually we improve on the packages and perfect the issues around your medical insurance, because a teacher's health is very paramount. No arĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ arutani a JSS kwenda kwĩrũgamia kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa arutani a thukuru cia mũthingi, akiuga mbunge ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa kũrora ũrĩa kũngĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Walimu wote tukuje hapa.